cindano cia na thutha magetha migunda kuri iria miethe kana ugaikara uguo ugeciria no mbeca ukuheo urenda kuhikio that is not my time, he is not driving maundu makahana uguo na mwisho karikirira utari na muthuri nake agakorwo ni hohe hahe atumia marauga gutire muthuri wa gutuhikia thiku ici kai mathire ku mwandeti na mundu mukundeti muthuri ndakwira kana ni gukuhikia miaka 50 miaka 9 that we have dated for 18 years like how kai athurie kuhikania mathire ku nikio man Kush okire muthenya wa umuthi. Good morning sir. You are such a great man. I thank God for that. Yes. Gumono go shiro shokerera mwathani. Hallelujah. Todo it's by grace. Amen, true. Ndari ogikoro etarume ari angi. I know. Wona wahanda waru ri. Yaruta mawaru mangi ri. Kiria wahandire ri nikibuthaga. Niguo. Agikagia mai thiini. Gitagwo gikorwe. Gikorwe. Ndari ogikorwe. Ta andu ari angi. Halafu Ngai akindu uri andi. Nikio igwa ona Elijah ri mwandiki wa ibuku ugite ari mundu ordinary. No maundu mari ekaga mari extra ordinary. Riria ukaria rais wi gikorwe utie guthihe nyukwa kana thoguo kana arata ucoke factory kuria woimite uria wa guthondekete ni aruhagia mundu. Yeah. Problem ni ungikorwo ni amenya wi gikorwe uthie kwi mamu wanyu na baba wanyu na nginya o matiari na bata waku. What do you mean? Your mom and dad were not having matiari na bata nawe. Ti mwana methaga? They were enjoying Kuria. Ti mubango wa mwana. Esa. Ma enjoy Kuria. Ni Ngai wonire uguo mareka ni kwagirire akunyithite uguo githiuruka nawe uthiurukite nawe anoge giciarirwo mathai-ini Ngai akiraza mundu uria gwikira nguo imwe icio matiikiraga imwe akiona riu haha ndio wega akigwambia hotwa nike eraga Jeremia atiriri ona itana kumba nda ya nyukwa ni ndakuwe kuguo ti sasa vipi ya mamu wanyu na baba wanyu riu Ngai ri akoragwo agithiruka na twana uguo arorete guku bedroom ni twana uguo agathie kundu kungi agakora acio ona marora ni arorete na guku na guku agathie kungi agakora nginya muthuri aroretie mitwe maguru-ini na maguru mitwe-ini agathie kungi agakora ngi makindanite ta gicwiri kiria kia makoma aiga akamwira ni Ngai makambia mahatha tua. Oh my God, ndukimageithie marikanie ritwa riaku. Andu amta majitaga man Kush, andu akanitha majitaga Pastor Kuria, aria thomu na no akanitha majitaga Dr. Bishop Paul Kuria. Na ni gocaga Ngai ni tondu ndi muhonoku. Hallelujah. Ndi muthuri wina mucie wake na ciana ciake, ndi guka wa twana tutano. Wow. Ithano. Nduru wamenya? Ndiwe. Ndi guka wa ciana ithano. Last born waku na miaka igana? Last born wako guciaru arorete 30. What? Yeah. Akihuria 27 na akira na kuure. Mwana wa my last born yake na miaka 3 irimu uria tindaga nake. Tondu man Kush wewe wa miaka igana? Ni ndimenyaga wega. No ni nyona ta ndamenyire ndeto eno gatene. Ya mini ya kuhujia. Ya kuhujia. Mathani arogocwo. Karibu sana. No ndani ndorete kuhura 60. Itandatu. Ni dona. And I'm still variable and marketable as you can see. I can say yeah. Hatiri bata wadinde ngikora maundu mai. For sure. Thiri no imwe. Wikara hari Ngai. Akurengagira miaka. Hari mundu augire ndari wa miaka bote ngithi guthigana Kanani. Riu ndi wa miaka 84 no riu Ngai atwira tutonye ndiraigua ta ndi wa miaka bote. Wow. Ngai ni riga miaka. Tareke kuria atiriri nigetha tuingire thiini wa topic. Ngai ecaguraga mundu kuringana na ki. Tariu thiini wa arutwo ri. Kwari na Peter. Kwari na Judas na Aciaki. Acaguraga urie na Peter ni amukanite. Muno. Na Judas niwe wa muthigani. Ona ngirikana Peter etwa tagiteire neti. Niko hithahithire. Na agicoka agikua ruhiu tondu nionire Jesu ndari na hinya. Hagira endaga andu amwe niki akamena amwe tondu riu Judas ni eitire. Ngome favor ya Ngai ri ain't fair. Ain't fair. Favor ain't fair. Na unginyita kiugo kiu ndauga ri
ti njega, it attracts enemies. Taru nie ndiendetwo na aria mathuire ri, one thing ndire na bata nao. Okay. Koguo na ndiwe riu marenyarira niki kuhuthira carolesi ciao. Tondu ri ti atumia ingi mangithura murio akorwo niwe uikarite haha no ti Kuria. True. Kari kare ndiratwara ri ko ni ka brother ya mundu ungi ri kangiri kega no tondu ni Kuria uratwara ri ti kega. Okay. Favor ya Ngai yoka hari we ri ndikoragwo i njega muno, it attracts a lot of enemies. Oh yeah. You get what I mean? Yes. Na Ngai ri nake ri ndungimuhaka nigetha kuhe favor aheaga uria arenda. No ngirora arutwo Jesu othe ri gutiri waturitwo indo. Oh yeah. Koguo wira uria ndiraruta ri ti wa kurutwo ni mundu waguire form 4 akiaga wira ungi kana study 7 drop out. O ni wira wa kurutwo ni mundu tigite ungi. Akondu tigite ungi wa Ngai tiga naguo please. Niwe mwenye uraiga mugo. Okorwo ndutigite wira ungi ukiruta wa Ngai ri tigana wira wa Ngai. We mwenye wira uiga mugunda wake uihurite maciaro na magetha ni maihuru no ndana kwira ukagethe. Akwira inuka ukahoe nigetha nie Ngai ri ndumiagethi tondu mugunda ni wakwa. Nima ndetekania nawe tondu ari ri Jesu ari no hoti wa guthondeka gataru. Ya. Na akire na kwe wika. Yeah. Ona nduonaga atonya gataru-ini we ni gukoma akomire. Once you know the truth about your life, maundu maku ni magira. Atonya gataru-ini amenyire haha ni gukoma tondu ti mutitu, tondu we ni oi destiny yake akambwo na mutharaba nduthondekagwo na mai. Uthondekagwo na miti. Korwo ri githaka-ini ndangiakomire. No riu mai ni akimenya haha ndi safe. Matingithondeka mutharaba na mai agithie toro. Kogu no nigetha ufavor ni Ngai ri tondu yake ti fair ri wikaga atia kana gutiri undu hatiri kiundu ungika taru kwanyu mucii ri wi wa Nyandarua ni mwari na ng'ombe ni mwari na mburi ni hariria favorite yes na ni hariria yatongoragia iria ingi yes niki yekite nigetha mamu wanyu amiende to taru gwitu mami arugamaga harira goka kairetu marehe makamwo ukona kairetu koya mutingo iguru gagoka gakarumirwo ni iria ingi ndetaga ici ingi niki kairetu kahete mami ng'ombe itu yetagwo kairetu niki yahete matha nigetha mathamirage atongori iria ingi no favor na baba ngeikirire ona ngiretha kenda cio tukwe muriu kairetu no muhaka yanie. Iyo ngegiritania ta hindi ria ndaiguire ukihunjia uhoro wigie favor ri. Iyo ngegiritania na mundu favored. Na mundu favored ona korwo nduri favored. Wakire thirie ria andu ingi matoi. Iyo ni o thirie ria andu ingi matoi. Gitagwo kirathimo gia kuruhanite. Oh yeah. Ya ukuruhanu. Kuruhana. We kuruhania. Ya we kuruhania. Ya ungena atiriri kai Firauni ni atarona kamundu gaka Joseph gaka ni karathime gaka ni gutuma gwako kurathimo agakehokera indo cio tiga omuka dikano anyita ate tiga omuka Joseph ndi mutumia wake mutumia Firauni ni ndihokeirwo indo ciothe guku tiga we nake Firauni ngite kamundu gaka ni kabebe ni Ngai gaka gukaiga haha nigetha ndathimo and that's how it went. Koguo mucii murathime gukoragwo na mundu umwe niwe mwene. Biblia rega thiini wa 1 Corinthians chapter 7 mutumia uria mwenyihia ri ni atumaga muthuri wake atuike mwamure. Ala. Onake muthuri uria nake ungituika mwamure ri ni atumaga mutumia wake atuike mwamure. Hallelujah, hallelujah. Turathi na mbere na kunyitanira na Pastor Kuria kana man Kush agithii na mbere na gutuhithurira hithori andu ndi matendete gukorwo andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Judas ari muici no ni tondu atwaranaga na Jesu ri uici wake nduonagwo. Oh. To
Nokia Land Investment Limited magithii na mbere na gukwira me haha ni undu wa Juja phase 4 na nigetha makoro magikunegereria mugunda waku 50 by 100 broti na ni shiringi 795,000 magagwitia shiringi 60,000 50 deposit icio ingi urihe kahora kahora magakwira atiriri broti ciao ni kwega kwina barabara na thitima mai na mahua barabara cia thiini igatemwo kwina kiateka 24/7 matangi mai ma matangi na makanjo na kwoguo ni marakunengera rori ya mahiga oguo hatari marihi warikia kuriha broti yaku mahurire thimu namba 0748 103009 0748 103009 mekuria Ruiru Greek Towers nigetha ucemanie nao tukiingira thiini wa direct ya umuthi turenda kumenya atiriri Biblia yugite ati mutumia niwe uguraga ithaka no ni ndirona kimera giki aragura arutite kuna atumia mendaga kuheo besha mutumia watene kana uhoro shugite tukomba gucoka riri Ngai akiuga ti wega mundu Genesis chapter 2 verse 18 ti wega mundu ikare wika mundu kuringana na Biblia ya Gikuyu ri mundu ngithi dictionary-ini ya Gikuyu ri mundu ni mundu rume oya mutumia ti mundu mutumia ni nyamu aca ti mundu ona Jesu ahunirie andu 5,000 hataritwo indo ingi ati ndo Jesu ahunirie andu 5,000 hataritwo ndo atumia atumia na ciana matiare atare muthuri niwe mundu ti wega mundu uyu aikare e wika ningumumbira muteithia now here lies the secret iri andu matoi for example ni ndakuhikia kugo we muteithia wao wakwa riu ri njokerie ciure ici muteithia na muteithio ri no we hinya ni muteithania muteithia na muteithio ri no we hakiri ni muteithania muteithia na muteithio no uri ohoti ni muteithania then niki gituma mwitikire na tondu mabukuria Ngai rugite thiini wa John ati shaitani oka kuiya na guthinja na kunoha niki gitumaga mwitikire kuiywo na guthinjwo na kunuhwo ati wira waku gacia ni kuhika guciara kurera na gukua we muteithia with all the power that God has given you no na kio kiugite muthuri niwe kiongo kia muthuri niwe kiongo kia mucii balukia kiongo ri hena indo nyinyi muno gikuite maitho gakua iniuru gakua kanwe gakua matu gakua akiri no giciragiria u indo ici ingi ciothe nduthi wirore ngicicio-ini ona oima babu wirore urore kiongo giaku ri na mwiri uyu ungi ni kukunene muthuri ni mutwe wa mucii na mutwe urabatara o gwathikirwo tondu niguo uikiraga irio kanua niguo uiguaga murio wa irio no tiguo uigaga cigagwo ni nda mutwe niguo wina maitho niguo wonaga no tiguo thiaga haria urenda ukuagwo ni mwiri koguo mutwe ni urabatara mwiri uyu ungi muno tondu no ukue utari na moko wagite gia kurehe irio kanua koguo ni urabatara kwe moko ki gitio kiamo Reke ngurie Kush atiriri hakiri nicio ciraga ngoro tondu ngoro mwiri kana ni ngoro iraga hakiri mundu aciragia na ki mundu aciragia na ngoro ni na hakiri mundu aciragia na hakiri mundu eriragiria na ngoro kana ngoro ni thito ya kuiga kiria giothe wona waigua weciria ni thito na nikio from the abundance of the heart the mouth speaketh Ndikanona na sensi nyingi nacio mwiri-ini waku ri nyingi ina guku mutwe sensi ire ithano tadi ni rithio tare nyingi ina guku mutwe wira wa mutumia niki wira wa mutumia niwe ke huthire kigo the greatest manager wa kumanage muthuri wa kumanage ciana wa kumanage mutumia ni ta gitingi kihoreirwo thi gingi 1 2 3 4 gikingi kingihitia kibuthe gikingi kingibutha gitingiota kuhondi thi gingi ici cia kugiria thu kuingira ki kuria kuirigitwo ya mutumia agirwo ni amenye mucii ni wa mutumia ti wa mundurume nikio kuratuika atiri mutumia uria ngathari akaga mucii wake na moko make no uria mukigure amomoraga na moko hatinerwo mundurume handu no mutumia uria ngatha ndangituika ngatha atari na leader uria uramutongoria uria uramwira
muciĩ wathagwo nĩ mũtumia mũndũrũme muoyo nĩ ta nicanie ihũrĩte andũ Nairobi ĩgĩthiĩ Thĩka na River gũkinya no ĩgũkinya no andũ nĩ megũkorwo manogete mũno nĩguo ona no ĩcire nginya indo nyingĩ mũno kĩrĩa ti atĩ ndĩrathiĩ to rĩu na wathuri angĩ nĩ maregire gũkorwo marĩ athuri makorwo nĩ kĩga menakĩo kĩa mũthuri no hakiri nĩ cia mami wao tondu matirĩ handũ mathererirwo nĩ mũndũrũme matirĩ handũ mekĩrirwo ũndũrũme nĩ mũndũrũme. Oh my God. Ndikana manyita matirĩ handũ mekĩrirwo ũndũrũme nĩ mũndũrũme tondu rĩrĩa ngomaria raizire mũndũrũme nĩwe mũciĩ na mũndũrũme nĩwe wĩ hakiri eheririe mũndũrũme thĩinĩ wa mũciĩ akĩmũtwara njera akĩamba akĩohwo 1952 agĩtwarwo ciugũ arĩkia gũtwarwo ciugũ wĩyathi twaheo 1963 agĩtwarwo kĩrabu ũngĩrora nĩ amarakenire mũno igakwĩrwo kũnyuo ti atumia no nĩ athuri nĩo mararũgĩte mũno no matiramenya Biblia yoiga menyeria mwana njĩra iria agĩrĩirwo nĩ kũgera mũnini. Train. Who is a trainer? Train. A trainer that trainaga in absentee. A trainer trainaga a present. Ũngĩenda gũtrain mũkaguo na ciana no nginya ũkorwo hau. Ti ũkorwo kĩrabu na ti ũkorwo wĩra-inĩ mũno na ningĩ tiumaga wĩra-inĩ ũgathiĩ kũrĩ arata ta mũkaguo atarĩ mũrata. Aiko mũkaguo nĩwe mũrata number 1 waguo nĩ kuma wĩra-inĩ ũthi mũciĩ wacenjia nguo na wa refresh ũthi kũrĩ arata acio angĩ no ti ume wĩra-inĩ ũthi kũrĩ arata angĩ ũrĩrĩkĩria kwĩ mũkaguo ciana itoro. That's lack of upstairs. Yes. Na reke ngwĩre andũ aingĩ nĩ magate mũciĩ na nĩ makamenya bata wa mũciĩ makĩhũra mĩaka 65 na 70 gũthiĩ na kũu mũndũ aritaya akĩinũka akore kĩrĩa ngereria no ngui. Ciana na nyina nĩ maingĩranire maragia rwario rumwe. Oh my God. Tuikũrũke haha kĩanda nĩgetha tũkorwo tũgĩethithĩra ũngĩrora atumia aingĩ mũno na arĩa me single mothers na arĩa maretha gũkorwo makĩhika atumia mena wendo wa kũhika ta twĩre atĩrĩrĩ man Kush nĩgetha tuikũrũke nao he mũthuri. What are the qualities of a good man rĩrĩa mũtumia aretha mũndũ arenda mũndũ wa kũmũhikia kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca kana? No, problem ĩrĩa twĩnayo mũno nene rĩ nĩ the teacher who taught many people about life. They needed to be taught before teaching them. Tondu kĩrĩa matransfer ile harĩ andũ arĩa mabundithirie rĩ it was error effectively. Arimũ matiathomire. They needed to be taught before teaching somebody. Yes. What they taught their pupil was error effectively. Tugwĩta magera tugwĩta tuo. No, effective communication does not guarantee effective truth. I can transfer error effectively. Yes. I can transfer truth effectively. Ndikano anyita. Kugo kĩrĩa ndĩrenda kũthomithia haha nĩ atĩrĩrĩ cokera kĩũria. Ndoria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ aretha mũthuri tondu nao ke karamu gaka no anyita ke karatathi gaka. Yes sir. Njorera thaburia abotige ĩha thaburia urenda gucora thaburia githia gũcora thaburia ĩha thaburia no uracora kĩ thaburia ĩkũ ndagĩka ĩno ũkĩenda kũmĩcora hakiri-inĩ ciakwa kuo nĩ kĩureka haha nĩ gũ transfer kĩrĩa kĩ hakiri gĩũke karatathi-inĩ nĩgetha niĩ nyone tondu kĩ hakiri-inĩ ciaku ndũngĩona mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku ala kĩrĩa wahikirie nĩ material cia gũthondeka kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ na andũ aingĩ matiendete wĩra nĩ ithayo marenda kĩrĩa gĩthondeke nĩkĩo matũraga koinange. They pay a lot. Yes. Tondu kiu nĩ gĩthondeke kiu gĩtwarĩte salon gĩgetwara manicure na pedicure na gĩgetwara gym no cio wĩ koinange ti wa gũthaka nake tondũ ũthaka nake mũciĩ ũrĩa nĩ arakũhũra. Halo. Ka ũrĩa cia ahotete gũikara hau ũtukũ mũgima mũndũ mũkĩgu na nĩ arehitha kanjũ na akehitha borithi na akehitha mũndũ wake wa sari tondu asari nĩ aingĩ. Timukegu nĩ mũndũ ũngĩkũrumia haro ũrĩa nĩ agũkũhũra ona hakĩrĩ kanyamũ aragwĩkĩrĩra haca kĩrĩa-inĩ nĩ ũgacũnga
ugakora we mubore we ngari-inĩ yaku no utigitwo na thurua ria thiini na nigetha guconore man Kush inywe athuri mathiaga kuu niki matigite atumia mucii atiriri marakenda kindu kiriku kiao tikiriku na makire ithayo matangikihota kurikia kiao because kiria ki mucii kwao ni material na ni araremwo ni kuruta kiria ki mutwe ekire material-inĩ ici koguo renda kurakare indo njega ni iria ne ako ni wenda mukaguagire tuika mwenewe ruta kiria ki mutwe githe ndukwendaga gucora thaburia ukwendaga kuruta thaburia mutwe ucore ki ndimecore karatathi-inĩ na ungiakorwo ungemicora wina guoya ndikoime na mutingoe na hakiri-inĩ ciaku ndiri na mutingoe niguo koguo mukaguo nake muthimagire ikarite haraya ukamuthimira uguo kona maria maguru mahana muiko ni ndenda maria maguru matuike ma sport yes mugurire thenge nguruki rekenya mwatangerie gicagi sorry atirĩ man Kush no akire nywe mwiraga atirĩrĩ mutumia wakwa ndukanekire nguo itakinyite thung'wa-inĩ gacoka gukora kirabu kana hoteli na muiritu ina ngui no ndirakwira uguo niki ndirakwira uguo tondu ndi mukigu gukuhikia ti kuwa ndi mugima ugima nduonekana ni mundu kurua ugima nduri gatagati ka maguru wi gatagati ka matu kurua ni gwika atia kurua ni kurengwo gikothi tu igateo kugimara ni haha ithuothe no turue no ugima ari wewe no ni ugutumane ni kunjita unjitire kaititire u ni kunjita unjitire twina arume ingi muno aru no ti agima mundurume mugima ndekiraga mutumia wake break na gutinda agekiraga icingo na gikatia no why should you do that niki mukaguo na ngigutiga hau akuhe ngima hiu na cai na kurereke ndithambe na arikia na acoke hau riu ndina nyina ya rumuhuko ni njui kuria ri aca na ukirire tene na njukirire tene ni njukirire saa 11 nigetha ndihari horo wa cuino ha we nduri waigua nyina weru no uyu nduri wagia kaguoya kidogo wake ungiona he kindu ndigitie nduoe onake agikorwo kire gwakwa ri atekunjitikia ri ndathie kuria arathini akiri mugima mundu mugima ndungihota kumurora na nikirona andu mekirite stress ya tumia wona mutumia arakua araruga irio agakome muhutu na mundurume uria uroka gwake nyumba aroka arite nyama na akanywa cuba igiri no mukiigwe ri ni mutumia ndukiruga irio no ri kaba thina ukoraga wi muhunu ate mundurume ti kurua no kihike muithirairi kiaruaga ona Jesu aruire na thiko 8 ni kugimara hasa niki turorania we ivyo twaruaga twakinye miaka 18 ciari wirarua ciarikia 80 nigetha githi form 1 gikiru kugo gitirarua ni kugimara kirarua ni kurikia primary kuri undu wa ujokeirie kiuria na ndirenda guthathaurira andu ugire atiriri mundurume ehakiri mundurume mwege ehakiri koguo atumia moe kiria ki hakuhi mathondeke atiriri kairitu Adamu areherwo mutumia ri augire atia ni kindu kiega ti akuga ni kindu kiega ugo ria Biblia yugite okorwo ndu uyu reke ngwire sawa sorry maya ni mahindi kuma mahindi-ini makwa that's number 1 number 2 ici ni nyama kuma nyama-ini ciakwa korwo ahuthiraga urimu ri angiambite kuona mahindi kana nyama ingikurora uguo ndirona nyama kana mahindi nyama koguo agirwo ni kuga atia ici ni nyama no augire maya ni mahindi koguo ambire kuona na thiini tambire kuona na iguru no guthire ungenda kumenya uria ukahana kairitu reke ngwire thio gicagi urore cucu wanyu niguo ukahana exactly that uyu thaka ni uthiraga ni uitikaga no ngoro na meciria ma mutumia na ma mundurume cikaraga ikiriniragwo ni kiugo kia Ngai every now and then tugwite kigeranio ni kuroraga nyama ati ndirenda gaceke ndirenda gitungu gucekera na gutunguha is not an issue
Rora mutugo niki gitumaga mami witu akigura ng'ombe athiaga aumaga gwitu magumu agathi nginya akue njabini tondu nierwo ati ng'ombe ya ng'ania yumaga iria rucini cuba 10 na hwaini yumaga cuba 9 na yaciarithitio ni ng'ombe na niki aracariria ruruka rwa ng'ombe iyo nigetha ndakagure mutikai ithuĩ mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya mami wanyu oimĩte kũ baba wanyu oimĩte kũ mũrĩ a biridi ĩrĩkũ ũcio arĩ mũtugo wa Gĩkũyũ na nĩkĩo wonaga mũthuri akiuga kĩra mũriũ ndagũthaitha hikania kwang'ania na kwang'ania ndũkahikanie caria mũirĩtu kwang'ania na kwang'ania ndũkarute rĩu mũthĩ ũtugaga atĩa tumepatana ta my body my style my type this is my type ngĩkũgũrĩra cai harĩa Java ũmũthĩ tutigane nawe ugikinya mucii ni wahurira thimu kunje ati thimu yaku ni ugoithiria wakinya kuria ni ambe cigana ya grifote ri ni ruracio ro ndacirie nyina wa rwakwa rwa mbere ni ndahikirie mutumia akwa 1984 ruracio rwa mbere ndo twaritwo rwa ngiri 8 uyu wanjira ngure thimu ya grifote ri niki ngatwarira ithe ndimuraceirio na ngigathi kuri ithe athuri amwe matithia gutinda makinegena mucii twagacirie tene ngugurire thimu ya ngiri 40 ngaukomborera nyumba ya ngiri 20 ngakugurira furniture ngarikia ruracio riu mucii ngoka kunywa muratina njohi ya njurio ti utinda mugitorora gicagi mukiuga ati andu acio matinaracia kindu twaracitie tene nä atä we ndåbundithie mwarä guo adabu akorwo nä enda gå karacirio no må bundithie gå kindä ria må ciä nä getha ngamå iyä ra no ti ndacemani nake taåni ndä må hikirie na ciana ciakwa 3 ngä å ka kå racia rä a mbere å ranjä ra handa ithä ndä rahanda ithä gä nä å ramuoya nä kä Kush nä atä nä rä akä ithä gä rä handagå rwo handå å tarenda må ndå å ngä atonye mundu wina ciana 3 na twacemanie tauni ndimuhikia na tukigea ciana 3 na andite akanina ndimugurire ngari na magathiaga maguru ithege ni wahandire tene na ngari wa mugurire yeni ona gutakire mundu rume ona ndagike ona gutakire mundu rume aramwenda ndimuhikia nyondo cia kire thaa 6 umuthi hana mirati na ya gwithamba mugongo no ngimwenda we mwenyewe wacoka uje ndimuhandire ihinda wa ona thuri gicagi matitio koroku mundu ndohige eto ruracio akamenya ngugerera gacira kana tondu ha already ni twaitire tukionoria tondu we ndina topic specific kingĩrũmĩrĩra nikio ngurie tigana na topic ni twambe pia mundu ateithike man Kush athuri mukambĩrĩria na mutumia waku mutari kindu mwagie kindu athuri matiga atumia ao niki kairetu onake mutumia ndatiga gwiciria niwe watumangia kindu niki excuse me reke twambe turore meciria mega ni twanjiria tutari kindu ngai ni aturathima tia guthondeka niwe watuma ndathimwo ona ni no nduike ni ndatumirwo rathimwo riu ndige to niwe watuma aca gutiri gutigana ni kuru gutigana ti kwega no ndenda kiria twina kio ri tia guthondeka ati gioka ni undu waku no tie guthona ndie guthondeka gioka ni undu wakwa andu mena hakiri riri moigaga ni gitu andu acio matitiganaga na muthuri tiga ngai atonyie thiini wa muthuri ni explorer by nature ai atanombirwo mutumia aceraga na ki na nyamu icio cia eni acuukaga ta nugu tondu amukwiriirie acuuga kuma mutini uria agathii uria agacuuga kuma kuri uria agathii uria agacuuga kuma kuri uyu agathii uyu na ageire uthu na nyamu riria ehirie cikenjia kumuria mehia ma muthuri mo mamweheririe ari nyamu iria maturaga nacio umuthi ndungithii githaka-ini guthaka na muruthi ni ugukuria na koguo muthuri ikaraga na nyamu na niciendaga kumuria ni undu wa mehia moranirwo nacio ehia atanehia koguo renda kwira atumia athuri ni nyamu athuri ti nyamu athuri ni andu avata muno no ndirenda moyo uria kwagiriire moyo uria kwagiriire riu mundu magia indo na muthuri wagiriire gwika atia gutiri atiriri kairetu mbeca itituma mundu ohige ungigea bia wi kirimu twika kirimu gitongu
ti athuri othe matiaga atumia ao mage indo ni ndahikiria wakwa itari ndina ciringi na thumuni ni angiriririe ngeja cioro na ngirimia na ngirimira waru kwa macaria ni angiriririe muthu ndiratwaraga kari kega nake kamugurira gake kega njagite guthii kuri ungi niki njagite guthii ni atia we ruraigwa ngiko hiki ungi 2011 Kush ndure wahengicwo kuma riria nginya kinyite handu kuhengicwo kwa kuhengicwo ati ukiri mundu no kugwata kiri gutengemana ugacoka kauma ku nyau ugacoka kwa nyita kiri ndakorwo kwa mundu rume wi hakire ta ikara kwa mundu muka atari mundu muka uka kwa mundu rume kanyumba cia gendia ri ciake na ndirera mundu makagane ni kuri hendu mundu rume akinyaga agakinderia eni as we grow priority changes tau ni ndimutindike ni bururi ona ndina mbeca ndirĩ kĩndũ ingĩka niĩ no ndĩroreire ti kwenda nĩ gũtindĩkwo nĩ bũrũri mbeca iyo ya ngaire indo iyo atumia megwĩtĩra nginya rĩrĩa athuri ao magatindĩkwo nĩ bũrũri ona rĩtwa rĩho no mũndũ nĩ mũtindĩke nĩ bũrũri koguo ũkwĩra atumia atĩa ngwĩra atumia atĩrĩrĩ as we grow priority changes mundu atindikwo ni bururi reke mundu atindikwo ni bururi ekohorera hau ekohorera uri muthatha nduri handu utari hutagia no atanatindikwo ni bururi uria murakura niguo gukumata Kush wina mbeca ndina mbeca wina ritwa ngari nene no bururi ni ugutindika ndimutindike ni bururi wera ngĩendaga ona kumĩra nĩ gũthiĩ gũconoka niĩ mwenyewe nĩ ngũconoka thiri ya kũiga mũciĩ nĩ kĩĩ thiri ya kũiga mũciĩ nĩ kwĩhoka Ngai na kwenda Ngai simple tiga mũciĩ wakirwo nĩ Jehova awaki marutaga wĩra wa tũhũ na mũndũ agakũhenia atĩ ena rĩtwa rĩa bishop angena rĩtwa rĩa archbishop angena that's religion gymnastics yeah nĩkĩ kĩrĩa kĩrabata nĩ character yes yeah haya ungicemania na mutumia thaa ici ri ungimwira mutumia urenda kuingira kihiko-ini tondu andu makorwo na very high expectations tugere nie ndi mwari waku na ndirenda kuhika ungihe mataro mariku wa mbere ingĩamba kũmwĩra atĩrĩrĩ love is bride but marriage is eye opener niĩ ndirĩ ndathi kĩhunjio-inĩ kĩa ũhiki na nĩ nyitanĩtie mohiki maingĩ mũno niĩ maingĩ no ndiĩ ndarũgama harĩa ngera mũirĩtu na mwanake nĩ mwatoria Ngai amũrathime nĩ mwatoria ndĩmeraga rekei ndĩmwĩre nĩ hĩndĩ mwanjĩrĩria mũtũrĩre mũtiraũĩ okorwo wĩ mũndũ ũrũme ũrakomaga ũthunĩte magũrũ rĩu ndũngĩkoma ũthunĩte magũrũ tondũ nĩ ũgũtheca ũrĩa ũngĩ mũgongo na maru rĩu nĩ gũtambũrũkia okorwo nĩ ũrang'orotaga eterera kanyamũ gaka erobo uguthonako waringwo kĩrĩu ndũngĩgambĩra mũndũ gũthagwo na ũmenye akũgũthaga na ndaramenya agakũgũthagwo no agakũgũtha iniũrũ na wĩ toro ũtukũ na etiwe nĩ kwĩgarũra ekwĩgarũraga rĩu we waumire rĩu rĩ haha kegiĩ wendo we gutire face utathiite cia wendo riu bururi ni wagutindikire ni ndatirikwo ni bururi riu ri wendo ukoragwo na faces cigana ni kuri hindi hana kana tie gutiro gicaririria wendo hana kana ciara kana so dependent katire no ndu gikarenda tiga we kahe daipa kahe iria kahe nyondo geke atia kana gakakura kure gacomore tuge kana gaka ndũrĩ wakagũtha no nĩ ũgakagũtha rĩa mbere karegete na rũnyondo karũmĩte kora kĩnuma na kũkona gathitũ gagakorwo gakona agakamenya karũmarĩ mami nĩ araigua ru kana gakanjia gũkuruma kanjia gũkuruma ũkanjia gũkehereria indo ũkehereria cai mũhiũ gĩka atĩa ona life ya mũtũrĩre wa kĩhiko nĩguo ihana guciarwo gukuruma gutembea kwinyitirira gutembea kwanjiria kuwa kwika it's like it grows
na nirabatara mundu wi a lot of patience ukiririe mutumia waku tariu ri tareke ngurie na erorerie itu manyite hana ma understand ni wathi uhiki ni uthiete uhiki ni thiete mundu mene oragio te ni ugutiga ari ange othe ndoragio ni oragio akoiga atia ndiri ona ndiri ni ndamatigire auga atia tiga kuongerera maundu ni ngumatiga kirimu gikia mutumia ri gitinaigua marariho ni gutigwo matigwo mutumia agacoka akarorwo mundu maiga mutumia akorio ni ugutiga ari ange othe na akaga wewe mundu ume ureciria gutire andu batigwo ni kuri batigwo but the problem ha ni Imwe ngithi kurikia point iyo yes aria mwatiga ri ni nyuo mwamatiga no matina mutiga no mari murumage nikio nie thimu yanyu na ndingihutia. Hallelujah. Maono Land Limited tugithii na mbere na gukwira uhoro wa mugunda wao twina man Kush kana Pastor Kuria githii na mbere na gutuhithuriria hitho yake hiko na wendo iri andu aingi matendaga gukorwo makieria no riu kuria andu matindikitwo ni bururi no nginya andu marie. Maono Land Limited mena buroti kuria mwena wa Kinamba Thufiri town kilomita 8 kuma Kinamba Thufiri town ni kilomita 6 town no karigania na primary ya Bobo. Guku ni kundu kwega gwa kurima ona kana gwa gwaka. Buroti ni 50 by 100 maga kwenderia 80,000 ukairwo urihe deposit ya 40,000 nayo ingi icio ingi urihe gwa kahinda ka mieri 6. Jumamothi ino tariki 3 mena open day na nirio offer ino irathira. Uhoro makiria ndirendo mahurire thimu namba 0701 92 92 92 kana 0725933308. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Nani wangeshwa kariukiga kuririkania kama kawaida ungikagura mugunda itia taito tiga kuhanyuka thi wike search nigetha umenye atiriri mugunda ucio ni wama kana ti wama na andu a Maono Land matikire na thina mena title na nimegukunengera. Take your time man Kush agithie na mbere ndirona twina andu hakuhi ngiri na kindu maratwirora thiini wa online marenda guthoma tondu kihiko ni kiarituhire niki watu niho karitho niho araiga ngiri karitho gakiuga ngiri ri waugo ni kumenya ni andu ngiri 10 ma yes tajira atiriri kihiko ni kiarituhire muno mama andu matiganire no muturire hana hurumbaru uthiaga na kuria wa utindika agikorwo we uroka kuri nie kuria kiria ndina kio ri ura expect atia nie gutua mutumia ati do uroka kuri nie kuria kiria ndina kio no nduroka kuri nie kundeithia kumenyerera kiria ndina kio ura expect atia ngoro-ini yakwa gutua mutumia na nuwoka ni twakomania na nwage ihu kugu twanyitithanio ni kana karia no tutinyithanio nie nawe tutire ngwataniro ni kanyamu karia goka ka tunyitithania karia na agithi kurikia kuonga igaga kangi ngekora ndehurire box na ngikunika koguo ciana nicio cianyitithania ni ciana kiri cinyitithanitie andu na ni cia safa andu aingi ti wendo mundu ni ihuageire nake wende kuinuka kwa tondu mamu wao ni mutongoria wa kanitha. Mbeca cia mutumia ciagire gwika atia mbeca cia mutumia ciagire gutungata mucii na mbeca cia muthuri ciagire ni gutungata mucii gutire mbeca ciakwa kana ciaku thiini wa mucii wakwa nyina arona matuka make Nairobi yes na ni njika maundu biashara makwa yes no twakinya mucii let us table what we have. Life is cost sharing. Don't haya joke. Kireke tondu ni utucokerio horo wa mutumia ri haya hena mwanake oretha mutumia na aretha muiritu wa kuhikia tondu nao marakiwe gutire na iritu wa kuhikia ni mendire mbeca. Mwanake wa beru angikorwo ni mwana munini tha ici ukimwira agietha mutumia agirire kurora ki utwire maundu practical ndugatwire mutumia hakiri. Well, he undu umwe utangihota kuruga. Beauty lies in the hands of the beholder, not in the eyes of other people. Kugu no hikie mutumia tondu ndona ni muthaka no we ni urona ni mucongi no tondu ti uramuhikia ni nie ri ndwagirwo ni kunju na ha ni ungwenda kwamba gutara aciari ndukanaingirire gatagati ka kihiko gia mwana muiritu na mwanake kwanja ukigwa ni mahira na ihu andu manehumbira murengeti umwe tigana nao completely
ono gitua macira ma mwana ciana ciaku tuaga macira we so balance nigetha ndukanaconoke macokaniriire na magaciara kana kangi niguo uria ndenda kuga atiriri niki urarora thiini wa mutumia urarora mitugo mutugo no iko twakehikaniria njohi-ini ri aikoro kairitu wangora ndi muriu na wanyenda ri ni kiratuma ndakuhikia wanjirie gutindira ukiririra muhunjia wanyu ati ni nyuaga njohi. True. Ndikana nyita. Aikoro twacemania pate-ini ri wikirite nguo ici tumagwo ni ngoma ri tondu ngai na roho ni macini cia irwo ri niguo ni kiratuma ndakuhikira wende njikire iria mamu wanyu arekira. These are some of things that you should balance. Yes. Ugicaria future partner tondu mundu mwahikania the Bible says mugatigithanio ni gikuo niguo mutigatigana ni bara ya thiku igiri mutigatigana ni mutumia gukuia aikorwo nginya ukimuhikia ari na mucereri athire kuute kioro gwaku ri gitura ka gwikagirira waya still waya ni ukumuthirwo na ni ukumiria na ngima ugukua slowly. Oh my god. Nonyita kuguo ri ni turora na imitugo na mundu enda mutumia ri ni amenya athi kumatha mutumia ku na gutire kindu gitangigaruruka ono cio wi kirabu ono cio wi ndacine no agaruruke kuguo no kimuhikia ri aborore kana ni aihurite kana ni gitingia no umuihurie kana umurutarute. A complete human being ni mundu wihariirie kurutarutwo kana kuongererwo niguo not mundu fixed ni mundu flexible tau ni ngumagwo na ndu ndi bishop ndina makanira 36 yes no mutumia wakwa ungitukora nake ndonaga bishop onaga be ndeka wana onaga mundu weka wana nyumba na ndineka wana ari acirika ndeka wana nyumba tau ndingirie babu ndirethamba muthenya umwe ndirethamba ndai na haraka ndamingia thabuni nyumba babu yothe na ndiracoka ndirima ndirathi hwai-ini ngai Jehova bishop mugima man Kush uria wikaine thi yothe ndathomeirwo ta mwana na ndirerwo ndurakoma utekete atia thambia babu iyo na tondu ndigithambaga hwai-ini ri ndaingira babu ni kuhingurira mai ukamba guthambia woro riu ri kuri handu kuri weka wega twiriga guikara na muthuri haha akiuga atiriri ani wa miaka 80 akiuga andu aria othe mamwiraga ni muikarire ri ni makuire akinjuria guikarirwo na gukua ni kikiega kaba guikarirwo kairitu kaba guikarirwo reke ngwire ni mutumia wakwa thiini wa kare othe makoragwo thiini wa thi she is number 1. Wow. Na mundu wothe uranyona na unjiguaga ona ingikwira I love you ni gukuhenia ndirakuhenia nguhuthire. Oh my god. Nguhuthire ndarikia gukuhuthira ndijoke gwakwa gore njira wero wakwa ui ngai mwathani mutumia ucio no wabata inwe here ndirari murwaru arandoraga kinya riria ndronire ta nguhona ngerwarithia tondu murorere ucio nikira nyina rwakwa ndagathi wira ngi uria njikaga wikaga atia ukira ucine ngakorora na gukorora ndihoyaga ngori ke baba drauga kindu ukanyitwo ukaigererwo riri ukaigua wega wacokorio nä å kå nyua maä mahiå njä kä re ndimå nyongerere ngarĩki nä å kå rä a itumbä å coke thake na må ndå å cio må tumia ti wa gå thakwo nake na njä re arå me arä othe maranjä rorera wenda gå thaka na kä ndå kä ngä no ti må kaguo må tumia å cio atigire brother ciake na ithe na arå me angä aingä agä å ka kå rä we nä aheo gä tä o kä mbere. Give your life respect ile utari wona no kama pump na bia oko Ngai ni kurathimite nacio muhege mbeca nginya kuragiri uci watumana ni nyuma na ingi we mwandu kinjokerie. Oh my god. Pump your wife
tia kuga tutire bia gutire mundu thiini wa thi tari bia mbeca ti quantity not quantity. I know you are not a billionaire. Yes. No ni wonaga ciringi 50 tukimuikiria 30 niguo ma umwe ndatigwo na mbao ni ya ucuru na githeri to ndi mwako-ini icio 30 menya ure mukuhuthira na ciana agakuria githero ndigeire ingi 50 rucini wakenda guikara na ici niki aca ngurona ko ni mitura muri ku muci. At which point thiini wa kihiko tukiaria maundu ti maundu maya ma ungai ati anga mugatigithanio ngake na ki. At which point should people separate? The point that people should separate ni mundu ageja ko abuse. Ageja ko abuse physically. Na ko abuse physically to kuhurwo. Ona muthuri agakwa ni gukoma nawe kuria gutagiriire. Yes. Excuse me, huthira maguru, tia kuhuthira Ngai. Yes. Muthuri agikwira ati nino ngurage, tia gweterera. Oh God. No. Tia gweterera, kura. Na ninjiraga atumia othe haria mari. Mutumia wothe haria ari, sevaga kanyamu gaku kanini. Amen. Sevaga kanyamu kanini. Ati ono ngenda gukura ndungikihuthira fare. Niguo. Ndungitira ukihoya fare. True. Yeah. Ai ko muta mutumia wakwa ndarahe gikeno ndamurehete ahe gikeno no wake. Niguo. Ai ko ni ndihe mutumia wakwa ndiamuhe gikeno ndi wake. Sure. What am I for? Andu macambio kana andu matucambia kanitha andu age ake ni andu ariku ni andu ariku. I'm not somebody because of people. Yes. I don't depend on people's opinion to know who I am. I'm somebody without your opinion. Oh yeah. Kuni I don't care uri uraiga iguru riakwa. What matters ni ati ndirahitiria Ngai na ndireka mehia. Andu amwe maragia ciaku kanua kanunguke no matiaragia nigetha marute point. Criticizers na character assassinators, they are there, they are alive. Na nginya ko Biblia yarite ungiaga haters no mukore mubithanitie na ngoma na ke Ngai aroige gukwarira metha mbere ya haters yaku. Amen. Ko maundu ma mothe to macombine ri tari wona njikarite ha kuri mundu rathura oguo for nothing. Ona ningwenda gukuria man Kush riria we online ukiona mundu akirumana kana ukaigua mundu ni araririe uru iguru riaku ri uiguaga ati I keep quiet. Silence is never misquoted. Ndigicokerio ndu ni nitumaga wigue uru. Oh, wake ni thumburagwo ni kiria kihatikaga uriri riu weraria uru wi gwaku ni thinde ngiuraga na uru uria waririe. Ya ndwihure biri kairitu wenda guikara maica mega. Amen. Ndwihure biri weigirire kinungi uroreta na Ibaca ngari ndiranywa maguta na nduranoga wethago kwihura biri keregeria tukirekereria na man Kush thie na mbere na gukuririkania ati ungiukira kiroko kindu kia mbere mutanacemania na mundu na mutanageithania onaga ngothi yaku. Ngothi ni ciathukire ni undu wa guthuthira maguta mena chemicals. Ogikora atumia maihuire na dark eyes maroro kithundo ni undu wa kuhuthira maguta matari mega. Njuire na umwenjire box ugage ati ni fashion na hindi uthaka wa mutumia ni njuiri ni undu wa hairline yaku gutwika ni chemical iria wahakire. Ndukamake ihinda ni ikinyu ria maguta makimerera na nigetha ucokererie uthio waku ngothi yaku korwo gikira nginya gakuo kego gakenia muthuri waku no ndungikira ni undu wa ngothi yaku gukaragathuka. Ndukamake kihonia ni kioneku na maguta makimerera matari na chemical 100% ni maguta maku makambuni ya Fetchy Organics. Ona ni mu ni mundi hakaga na andu ni maturite majuritie we hakaga ki Fetchy Organics. Mena maguta mothio, mena thabuni, mena maguta ma njuiri na maguta ma mwiri wothe mega matari na chemicals we family ciothe. Mwanake nawe wambiriirie gutinuka njuiri ni undu wa dandruffs ni undu wa ukagia na kihara uturaga kinyuthi ni ihinda riaku gukorwo gicokereria njuiri yaku na maguta ma njuiri ya thuri makire na vitamin E ni undu waku we ngothi yaku kwagira. Ndukamake ni ihinda ringi ria gucokereria ngothi yaku. Ona ungikira nguo ya milioni 10 we no thio muru ndionekaga. Gura maguta kuma kwa Fetchy Organics. Mahurire thimu ni matumaga nja waitoka cia Kenya ona handu haria hothe uri. Namba yao ya thimu ni 0769 50 96 50 76 96 0769 50 76 96 kana
070111 382 118. Fetchy Organics, your skin is your signature. Mithondeke riu ukorwo wi sawa sawa nesa. Tukirekereria Man Kush, kwina andu aingi muno marakwirorera. Summary ya maundu macio mothe twaria. Summary ndingirutĩka thaa ici tondu nĩ nene na thaa citũ nĩ nini. Wa mbere no njĩre mũndũ niĩ mũndũ ũngĩenda kũnyona namba yakwa ya thimũ yũĩkaine thĩ yothe nĩguo nĩ 0723 90 eterera 5852 tondu kuri hindi ndakuiguĩte ũkĩhunjia ndenda gũtũma mũhothi ngĩaga namba 0723 90 5852 Rĩu mũhothi ũrĩa ndendaga gũtũma rĩ tũma nĩ ngũgũtũmĩra wĩ nayo nĩ wahunjirie kĩhunjio kĩega mũno na nĩ ũkoragwo online yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Man Kush. Ĩtagwo Man Kush. Man Kush tu Man Kush. Ũkĩona ũthiũ wakwa ũkamenya nĩ niĩ. Ndĩ andũ aingĩ metaga Man Kush matimenyaga nginya Man Kush nĩ kambuni yakwa nĩ registered. Mũndũ angĩĩtwo ũguo ikĩmũthita nĩguo na ndĩhe nĩguo. Rĩu Man Kush ĩrĩa original yaku Facebook nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Man Kush wathi Man Kush. Man Kush. Na nĩ Man Kush fan page. Ya kanitha? Ya kanitha no Man Kush. Let's call it Man Kush. Haya. Na niĩ ndiendete maũndũ macio ma gwĩkĩra maũndũ makwa kanitha mũno. Niĩ ngoragwo online kuma Tuesday nginya Friday kuma thaa 5 cia ũtukũ. Na ngoragwo nĩ andũ makĩria ma 50,000 every day. Ate thaa 5 cia ũtukũ? Thaa 5 cia ũtukũ. Nĩrĩo wĩhunjagia? Ĩni. Ala. Na we nĩ watindĩkirwo nĩ bũrũri. Niĩ ngĩrĩ mũtindĩke nĩ bũrũri. Haya. Ndũkĩre andũ ũhoro wa wendo mũtumia na mũthuri. Mũtumia na mũthuri wendo nĩ ta kana. Reke yũkũre. As we grow priority changes. Maũndũ marĩa twekaga na nyina wa tũrĩ anake na airĩtu tũtingĩmahota rĩu. Ithuĩ twathiaga thenema tũgathiĩ happy tũgathiĩ nginya disco. Ũmũthĩ ona nyina ingĩmũtwara disco rĩu angĩina kĩ? Ndangĩhota. Nĩ gwĩka maita merĩ ũguo anjĩrĩria atĩrĩ ngũikara ha. Aikara thĩ ndĩmũgũrĩre kĩrĩa ndĩramũgũra nje atĩ nĩ tũinũke. Ũiguaga atĩa nĩ gũkũra na mũtumia waku rĩu? Njiguaga wega mũno tondũ I'm a role model. Na nĩ ndahoyaga Ngai nduĩke role model. Na njĩre ahunjia arĩa angĩ othe mandorete na marathikĩrĩria. Kicking in and kicking out of women in your life does not make you a better man. Yes. God bless you so much. God bless you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega na kanitha mũgoka Sunday kũrĩa Bruce Spring Hotel. Nĩguo ngoragwo. Bruce Spring Hotel. Nĩngũkanie kanitha. Muoka nĩ ngamũnyita ũgeni. Na mũkara na rĩu tũretĩkĩrirwo rĩu tũkinyĩte andũ 200. Nĩguo. No andũ 200 nĩ aingĩ ũngĩenda kũmenya nĩ aingĩ ndorore ikanga na ndereba ũrĩa mahangaga makĩona makĩcaria andũ 7. Nĩguo thengiũ mũno Man Kush gĩcigia mũthenya ũngĩ Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩra andũ ũma ũrĩa ũtũmaga andũ more. Thank you, God bless you na kũhe matukũ maingĩ na ũgĩ mũingĩ wa kũmũhunjia. Thank you. Tumana Man Kush pastor na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nauga mũndũ ũngĩkaigua nĩ ũrahũrwo kĩhiko-inĩ kana nĩ ũrahũthĩrwo ũru umagara na kĩhiko kĩhana mwana ũmanĩrĩriai na gũtirĩ kĩndũ kĩerũ ikara kũimũka guo mũkũre na ketoria Man Kush akũrĩte na ndũkaheage akambe atihiki mbeca ũtigĩte mũtumia waku atarĩ onaki ucio nĩ kwaga kongosity na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtwo Wangĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ ngwendete ndũkaneire na ndũkanemene ndũgathiĩ haraya tũcokererie na ndurumeni na nĩ nyumagarie Man Kush tũkĩaragia 2-3. God bless you.